Ciĩko cia ũgeringĩro wa ciana cikoretwo cikĩhanĩka icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩigĩte aciari na ahoya ũgitĩri wa ciana ciao makĩria rĩrĩa irathiĩ kana kumĩra mathukuru. Ngero iria kwa ihinda ikoretwo ikĩrehe ngucanio gatagatĩ ka aciari na arutani. Igeria-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa ciĩko ta ici kũhanĩka, thukuru wa mũthingi wa Kagaki ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai nĩ ũthundũrĩte app ya kũmenyithia aciari rĩrĩa mwana akinya kana auma thukuru. Thĩna marĩa tuonaga hĩndĩ ĩrĩa tũrarora kana ciana nĩ ciũkĩre thukuru kana nĩ ciumĩre mũciĩ, gũgakorwo kwĩna iyo gap ĩyo ya kwaga kana mwana muciĩ kana thukuru. I usually receive 2 messages. They have full names and the admission number, the date and time my kids have left school. Na the moment unapata message that mtoto amefika, unakuwa relaxed. So imesaidia sana. Kũringana na Miriam, kĩgĩna kĩa mũigana wa mbeca itanyihĩire ngiri 50 nĩkĩo kĩhũthĩkaga oro mweri kũrĩhĩra motungata ma rũrenda rũrũ, no ĩndĩ akauga matingĩringithania mbeca ici na thayũ ũrĩa makoretwo naguo kuma rĩrĩa mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ. Mũciari nĩ aramenya kana mwana nĩ akinyire thukuru, na ithuĩ nĩ tũramenya kana mwana nĩ okire thukuru kana na nĩ tũrahota kwĩra mũciari mwana nĩ okire mũciĩ, koguo ũrore kana nĩ akinya. Koguo nĩ program ĩtũteithĩtie. Nĩ tuoya atĩ mwana gũtirĩ hĩndĩ akũra tũkĩhũthĩra app ĩno, nĩ kuonania mũciari na mwarimũ thaa iria mwana aumire cukuru na thaa iria araingĩra cukuru. Koguo mwana gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka atĩ nĩ akũra. Ona kũrĩ ũguo Miriam arauga aciari ũndũ ũmwe na arutani matembĩte kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ hau gabere, ĩndĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kuona kĩguni kĩaguo. Actually, it's the best app a school can adopt. First, as a parent, you're able to track your child's performance. Instead of waiting for end of term updates from the teacher, you're able to see. And then as for school fees, there is a part for fees you're able to see if there is any complaints. Nĩ mũtaratara Miriam arauga ũngĩhĩmbĩrio nĩ mathukuru mothe no ũkorwo ũkĩeheria kaima na njorotano gatagatĩ ka aciari na arutani. Nĩ program ĩtĩrathirĩ mũno, na koguo ona ũngĩkorwo na ciana 1000 ni dakika kidogo nigetha ũhote kũrĩkia. Ũhũthĩri mwega ta ũyũ wa nenda cia kĩrĩu nĩ ũndũ ũbatiĩ kũiyũkio nĩ mathukuru mangĩ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa mwana rĩrĩa uma moko-inĩ ma mũciari gũthiĩ moko-inĩ ma mwarimũ, kana rĩrĩa uma moko-inĩ ma mwarimũ gũthiĩ moko-inĩ ma mũciari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru wa mũthingi wa Kagaki gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.